Hello, hello. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega. Ngai atuĩka wa gũtũnyitithania nawe. Amũkĩra ngeithi harĩa hothe ũrĩ. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega. Ngai no akũmenyereire. Ngwĩhoka nĩ akũmenyereire. Na nĩkĩo akũrehe thĩinĩ wa channel-inĩ ya Magi. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩbundithia kiugo kĩa Ngai. Tũthiĩ na mbere kũmanĩrĩria. Ndĩ mũtumia, koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩũmanagĩrĩria thĩinĩ wa journey ya motherhood, tũgathoma kiugo kĩa Ngai, tũkomanĩrĩria mũtũrĩre-inĩ ũyũ o tũgĩetagĩrĩra gũcoka kwa kerĩ kwa Jesũ Kristo. O toguo ndauga njĩtagwo Magi na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesũ mũno makĩria nĩ kũhonokia na kũndehe ũthamaki-inĩ wake. Na rĩu ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩ wa kũng'ang'anĩra ũhonokio wakwa, ndũgatuĩke wa tũhũ atĩ Jesũ ambirwo mũtharaba-inĩ o ũguo tũhũ, aca. Njikare na thingu na njikare na mĩtugo ĩrĩa ĩkenagia Ngai, nĩgetha ngona muoyo wa tene na tene. Ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesũ na ngũtũra njugaga ũguo nginya rĩrĩa ngauma thĩĩna, tondũ nĩwe wangwĩrĩire na nĩ angũrire kũndũ kũriku mũno makĩria, kũrĩa gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, ona my mom ona my dad manyendete atĩa matingĩahotire kũnduta kuo, no Jesũ akĩnduta kuo nĩ ũndũ wa nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia makwa. Tũrathomaga Genesis 1 na tũgũthiĩ na mbere o Genesis 1 tũkwambĩrĩria mũhari wa 6 verse 6. Genesis 1 verse 6 tũthiĩ na mbere tũthome kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũgĩe na mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Na njugaga tũkĩambĩrĩria nĩ wega tũkahoyaga. Ndĩrakwĩhoya tu tũtuĩke a kũhoya. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, thengiũ Baba nĩ mũthenya ũngĩ watuĩka wa gũtuonekanĩra na gũtũnyitithania hamwe na mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria kana ũraigua kiugo gĩkĩ. Ngai Baba, ndahoya ũmũtongorie Ngai igũrũ rĩa mothe, tũtongorie tũikare na njĩra ĩrĩa gũkenagia na njĩra ĩrĩa ĩkũgucĩrĩria. Baba, ndirĩ mũkinyanĩru wa kwaria kiugo gĩaku, no hũthĩra tu nduĩke wa kwaria kiugo gĩaku kũrĩ andũ acio makuĩte ngoro, kana andũ acio moĩ Gĩkũyũ no matiũĩ gũthoma Biblia ya Gĩkũyũ. Reke nduĩke wa kũmathomera na ndĩna wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ megũthiĩ kũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre wao na nĩ ũgũtuĩka wa gũcokia mahoya mao. Mwathani Ngai wakwa, tũtongorie, reke channel ĩno ĩkũre nĩ ũndũ wa wendi waku. Ndehera andũ arĩa marĩiguaga kiugo gĩaku, ndehera andũ arĩa manyoteire gũkũmenya, nĩgetha ũhũthĩre matuĩke a gũkũmenya mũno makĩria. Arĩa arwaru maamũkĩre ũhonio, tondũ Ngai nĩwe ũhonanagia. Arĩa mahinyĩrĩirio nĩ njĩra ĩmwe either ya ndwari, makahinyĩrĩrio nĩ school fees, makahinyĩrĩrio nĩ maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre mũndũ angĩkorwo ahinyĩrĩrĩkĩire, Ngai ũrotuĩka wa kũmuonekanĩra na wamaririkana, ngumo na ũgooci gũcokerere. Niĩ hũthĩra Ngai, ndeithia Mwathani, ndeithia tu tũtuĩke a kũgĩa na ngwatanĩro na andũ aya, matuĩkage tu a kwenda gũkũmenya mũno makĩria. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũgũthomaga Genesis 1 tũgũthiĩ na mbere hau twatigĩrĩire. Genesis 1 verse 6 ĩkauga atĩrĩrĩ: nake Ngai agĩathana akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũgĩe wariĩ mũnene gatagatĩ-inĩ ka maaĩ, agayũkanie maaĩ na marĩa mangĩ. Verse 7 nĩ ũndũ ũcio Ngai agĩkĩra wariĩ ũcio na akĩgayũkania maaĩ marĩa marĩ thĩ ya wariĩ ũcio na maaĩ marĩa marĩ igũrũ rĩaguo. Ngai gũgĩtuĩka maaĩ marĩa marĩ igũrũ rĩaguo na gũgĩtuĩka o ũguo. Ngai agĩĩta wariĩ ũcio matu mairũ, na gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ. Ũcio ũgĩtuĩka mũthenya wa kerĩ. Amen. Verse 9 nake Ngai agĩathana akiuga atĩrĩ, maaĩ marĩa marĩ thĩ ya matu mairũ nĩ mongane handũ hamwe na kũgĩe thĩ nyũmũ
na ũgĩtuĩka o ũguo. Verse 10, Ngai agĩĩta kũrĩa kũmũ thĩ, namo maĩ marĩa macokanĩrĩire akĩmeta maria. Nake Ngai akĩona atĩ ũndũ ũcio warĩ mwega. Nĩtũbatiĩ kũmenya atĩ maũndũ marĩa mothe Ngai ekire akĩũmba thĩ ĩno, ũndũ ũcio nĩ wamũkenagia. Koguo nawe nĩ ũbatiĩ ũndũ ũrĩa ũreka, yani wĩ ũndũ mwega, ndũra need mũndũ wa kerĩ wa gũka gũkũhũrĩra mũhũri atĩ ũguo nĩ wega. Aca, we mwenyewe ona ũndũ ũcio nĩ mwega. Ona Ngai akĩũmba auga atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩona atĩ ũndũ ũcio warĩ mwega. Arĩkia kũmba thĩ, ona ndarĩkĩtie, no hĩndĩ agayũkania maĩ, no mbandi akĩona ũndũ ũcio warĩ mwega. Koguo nĩ gũkwĩhoya we wĩ hau, he maũndũ marĩa mothe wekaga, tiga gũtinda ũkĩra andũ atĩ ndiaga, niĩ ndĩ mwĩhokeku. No, ngoro-inĩ yaku nĩ ũĩ ũndũ ũcio nĩ mwega. Ũngĩkorwo ngoro-inĩ yaku nĩ ũrona ũndũ ũcio nĩ mwega rĩ, that's enough. Ũcio nĩguo. Andũ no marie magĩgũcibu, watu wanaweza kusifu sana, no the point is ũndũ ũcio nĩ mwega harĩ we, ũndũ ũcio we nĩ ũragũkenia. Ũngĩkorwo Ngai nĩ auga atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩona ũndũ ũcio warĩ mwega. Koguo nawe nĩ ihoya rĩakwa ngũkũhoya, he ũndũ ũrĩa wothe ũreka, kana ũraruta wĩra wa nyũmba, kana wandĩkĩtwo obici-inĩ iria nene thirikari-inĩ, kana ũraruta kũrĩa guothe ũraruta wĩra, korwo wĩ mwĩhokeku. Korwo wĩ mwĩhokeku na ndũra need kwĩra andũ atĩ nĩma ndĩraga na mbeca nyingĩ ma, na reke ngwĩre ndiaga ona ciringi. Aca, andũ megũgũikia mageri-inĩ kũrĩ kaĩ mũkĩigua atĩa, you know people. But we ngoro-inĩ yaku rĩ, wĩna ũma ũcio atĩ niĩ ona ingĩtinda mbeca-inĩ ici ngĩrutĩra andũ, because ici ti mbeca ciakwa nĩ ciao rĩ, ndĩ mwĩhokeku. As long as wĩna mĩo thĩinĩ waku rĩ, ũcio nĩ mũiganu. Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩ Ngai abataraga kũria, na by the way hau ona ndeka atĩa, nĩndagayũkania maĩ macio wega, nĩndeka ũrĩa kwagĩrĩire. Aca, we mwenyewe nĩwe ũrauga atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩona ũndũ ũcio warĩ mwega. Koguo ndũra need kwĩra andũ ũrĩa wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mawĩra mene. Aca, ngoro-inĩ yaku nĩwe ũbatiĩ kwĩĩra, na nĩma ndĩ mwĩhokeku, na nĩma ndinagia mũndũ. Yani ona ũngĩigĩrĩrwo kĩgenyo andũ makwĩre nĩwe ũraire, ngoro-inĩ yaku nĩ ũramenya ũguo mararia nĩma, ngoro-inĩ yaku nĩ ũĩ. No ũngĩkorwo nĩ ũramenya nĩma ndiĩte, ndũra need gũtinda ũkĩ-explain. Gũtirĩ mũndũ ũrabatara explanation yaku, gũtirĩ. Ngai nĩ arona ngoro ĩyo, na ũngĩkorwo nĩma ndũrahenania, Ngai nĩ arona. Ingĩkwĩhoya mũrata wakwa, mũrata wa Jesũ, we wendete Jesũ, we Ngai arakũrehire channel ĩno nĩ gũkorwo nĩ ũnyoteire kiugo kĩa Ngai. Tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga Bibilia, nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga kiugo gĩkĩ, na Ngai nĩegũthiĩ agĩtũteithagia, nĩegũthiĩ agĩtũbundithagia, tondũ Ngai nĩwe ũbundithagia mũndũ kiugo gĩake, ti gũthiĩ theology. Aca, ndirauga ndũgũthiĩ nĩ ũru, but Ngai niye huwa anafunuria mũndũ ũrĩa kwenda kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ gĩake. Niĩ ũndũ ũrĩa ndĩreka nĩ wa gũkũhe mwĩhoko, na kũhũthĩra kamweke gaka kwĩna internet, ngageria gũbundithia mũndũ ũngĩ ũmwe. Ndiranindi mamirioni ma andũ, aca, ndiranindi ngoro ĩyo yaku ĩyo inamĩte tu. He maũndũ macio ũragerera, ngwĩre Ngai nĩokaga, Ngai nĩwe wagayũkanirie nduma na akĩgayũkania mũthe, na nĩwe wagayũkanirie maĩ akĩmarĩria akĩmerani, maĩ maya inyuĩ ta ikarai, na koguo gĩgĩtuĩka nĩ iria. Koguo thĩna ũcio ũragerera, Ngai ena hinya wa kũwarĩria, tondũ Ngai nĩwe wakũrehire thĩ ĩno. Ngai nĩwe wakũrehire thĩ ĩno, nĩ na mũbango mwega nawe, ndũbatiĩ gũkua ngoro, ndũbatiĩ ona hanini.
Ũkagira nĩ gũkorwo Ngai nĩ akwendete. Wonaga mũthenya ũngĩ nĩ gũkorwo Ngai hamwe nawe. Korwo Ngai ndakwendete ndũngĩrĩ thĩ ĩno. Ndũngĩrĩ thĩ ĩno mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ ndũngĩrĩ thĩ ĩno. No tondũ Ngai nĩ akwendete gĩa na mwĩhoko. Thiĩ na mbere na gweterera Ngai na ndũkanoge. Ndũgathethũke. Ndũkauge Ngai nĩ aikarire mũno atĩ twambirie kwĩrwo Ngai agoka aca. Ngai nĩ aroka. Na Ngai yoka ndatigaga maũndũ ũrĩa mararĩ. Okaga agacenjia mũtũrĩre wa mũndũ na agekĩra rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa kanua gaku. Thiĩ na mbere na kũmwĩhoka. Thiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai. Tũgũthoma nginya tũkinye he maathani ma Ngai na tũtigũteng'erera kiugo kĩa Ngai. Na tũrĩthomaga ti kuga atĩ tũrĩthomaga Genesis, Exodus. No nyende kwamba igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩmuonie foundation ya hinya wa Ngai. Foundation ya ũrĩa thĩ yombirwo. Tondũ Ngai ndabataraga affirmation ya mũndũ ũngĩ. Arĩkia kũmbonire na kũndũ kũu nĩ gũthaka na kũndũ kũu nĩ kwega. Yani ye mwenyewe nĩonire nĩomba yani thĩ nĩ yamũkenirie. Koguo nawe he wĩra ũrĩa ũraruta ũrute ũkenete. Ndũkende kũmenya atĩ ũngĩkorwo ndũkenagia mũndũ ũcio ũngĩ na we nĩ ũragũkenia rĩ, atakĩrĩ wakena nĩ waku. Wĩra ũcio nĩ waku. We nĩwe ũbatiĩ gũkenia. Wĩra ũcio ti wao nĩ waku. Koguo kena he maũndũ marĩa mothe ũreka. Kena wĩhoke Ngai no mũtungate mũno makĩria. Rũgama na wĩhande. Ngai ena andũ ake matarehagia meho. Na we nĩwe tuitua nĩ agũthingata Ngai. Na wone Ngai ndatiganagĩria mũndũ. Na akoragwo ho hingo ciothe wa mũbatara. Kĩu nĩkĩo kiugo gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ibuku rĩa Genesis. Tũgũthoma tũmenye. Tũthiĩ tũgĩthomaga. Tũthome nginya baba witũ wa wĩtĩkio. No nyende tũthome Genesis yothe thire. Nĩgetha ĩgũteithĩrĩria handũ mũtũrĩre-inĩ. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa. Ingĩkwĩhoya message ĩno. Mandĩkagũteithie tu wĩ wiki ma. Mandĩkagũteithie wĩ wiki tu. Ĩtĩkĩra tu gũshare. Just share. O mũndũ ũmwe tu mũtũmĩre tu. Mwĩre nĩ ndĩramenya maũndũ marĩa ũragerera na ndihota gũgũteithia. No ũngĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũgũteithia. Share tu na mũndũ ũcio wĩnamĩte ngoro. Share tu na mũndũ ũcio mũrwaru. Share tu na mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ angĩrĩa, nyũmba nĩ hinge, ciana nĩ cingatirwo, mũthuri nĩ amũtecire, nĩ orire, andũ ao nĩ mamũmenire. Yani mũtũrĩre nĩ ũharaganĩte biũ. Kwĩna mwĩhoko Ngai nĩ aroka. Ũngĩkorwo Ngai ombire thĩ na tũkũmba tu. Nĩkĩo ndĩrenda ũgĩe na mwĩhoko. Tondũ Ngai akĩũmba thĩ ĩno rĩ, arĩ na gĩtũmi. Na nĩkĩo arĩkia kũmba augire atĩrĩrĩ, nake Ngai akĩona atĩ ũndũ ũcio warĩ mwega. Koguo gũkorwo wĩ muoyo na gũkorwo wĩ thĩ ĩno rĩ, nĩ mũbango wa Ngai. Menyaga ũguo tu. Maũndũ macio ũragerera nĩ maihinda. Nduma nĩ yũkaga no ndĩgiragia ũtheri ũke. Imagine no nginya nduma yeherere ũtheri. Koguo ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩa gũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, maũndũ macio mothe ũragerera no nginya magathira. Matingĩikarania na Ngai. Yes, matingĩikarania na Ngai. Maũndũ macio mothe ũragerera no nginya mageka atĩa? Magathira. Ndwari, kwaga mwana, maũndũ megiĩ mĩrimũ, maũndũ megiĩ maũndũ manene ũrabatara wĩra, ũrabatara kuma nja ya Kenya, visa ndĩrauma, ũrabatara Ngai agũcokerie mahoya, nĩ ũhoire mũthuri, nĩ ũhoire mũtumia. Ndũkamake. Ngai acera gwaku. Ngai ndangĩikarania na maũndũ macio. No nginya maũndũ macio mehere nĩgetha Ngai oe space yake na ĩgocithie nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Nĩndĩrĩhoya ngũkwĩhoya ũgĩshare na mũndũ ũcio ũngĩ arogĩa na mwĩhoko na arona Ngai nĩ egũka kũmũteithia situation-inĩ ĩyo arĩ. Mũndũ wa thĩ ndingĩhota gũgũteithia, mwarĩ wa ithe witũ, ndingĩhota gũgũteithia, no nĩ njũĩ Ngai nĩ ateithagia. Ngai nĩ oyanaga rĩngĩ na Ngai nĩ aririkanaga andũ ake. Ũguo nĩguo tuĩke kũhoya. Message ĩyo ĩrogũteithia, ĩrogũkinyĩra harĩa hothe ũrĩ na ũrotuĩka wa kũmĩamũkĩra na ĩtuĩke ya kĩrathimo harĩ we. Thengiũ mũno makĩria
na wĩ wa bata.